Oriri urugare wa kiuteti uthiite na mbere kwambatira thiini wa kiama kia Jubilee. Atongoria a ngathĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ mahiũkĩte kũgeria kũhorohia mĩrũgamo mĩrũrũ na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩthegea. Ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui akĩaria arĩ mwena wa Naikuru augĩte atongoria othe thĩinĩ wa Jubilee mabatie kunyitana rungu rwa utongoria wa President Kenyatta. Twanjia kugayana rĩu rĩ, gũkorwo kwĩna arĩa mararia a Meru, kwĩna arĩa mararia Murang'a, angĩ a Nyĩrĩ, angĩ a gũkũ Naikuru, angĩ a kweri nĩ tukahota kumbagaina andũ aitũ. Tutingihota. Kwa hivyo tuwe united, tufanye kazi under the president, na wakati ikifika ya kuzungumza na wale ambao tutafanya kazi nao itakuwa rahisi kwetu. Kinyanjui ningĩ nĩ athingatĩte atongoria gũtiganĩria ũteti wa gĩkabira. Ndikoni nĩ thutha wa mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri gũkindĩrwo ta mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, makĩria na arĩa maikaraga nja wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Hiyo miaka 4 tuko na serikali yote, na katika hiyo miaka 4 tukiweza kujipanga vizuri, tuache kuanza siasa mapema, tutaweza kurekebisha shida zetu zote za potato ama za viazi. Ngavana Kinyanjui araragia hĩndĩ ya igongona rĩa mũnini wa cibũ wa Mecata gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro Jackson Njoroge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.